gĩikũrũka, nake Eli mũthĩnjĩri Ngai nĩ gũikara aikaire gĩtĩ gĩake hingĩro-inĩ ya mũrango wa hekarũ wa Jehova. Nake Hana nĩ aiguĩte ũũru mũno ngoro, agĩkĩhoya Jehova na akĩrĩra mũno. Agĩkĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, we Jehova mũnene wa ita, ũngĩtĩkĩra kũrora wone thĩna ũrĩa ndĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja thĩnĩtio, na ũndirikane, wage kũriganĩrwo nĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja, no makĩria ũhe niĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja kahĩĩ-rĩ, niĩ na niĩ nĩngakahe Jehova matukũ mothe ma muoyo wako, na gatikahutio na rwenji mũtwe ona-rĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa arũmanĩirie kũhoya arĩ mbere ya Jehova, Eli akĩmũbara kanua, na rĩrĩ, Hana nĩ kũhoya ahoyaga na ngoro, nayo mĩromo yake ĩgaikara ĩkĩyoyoyaga, no mũgambo wake ndwaiguagwo. Tondũ ũcio Eli agĩĩciria nĩ kũrĩĩo arĩĩtwo. Eli akĩmũũria atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩagwo nginya-rĩ? Eheria ndibei ĩyo yaku ĩgũthire. Nake Hana agĩcokia akiuga atĩrĩ, aca, ti ũguo mwathi wakwa, ndĩ mũndũ-wa-nja ũiyũirwo nĩ kĩeha mũno ngoro, ndinyuĩte ndibei kana nganyua njohi, no nĩ ngoro yakwa ĩhororeire maũndũ mayo mbere ya Jehova. Tiga kũnyona niĩ ndungata yaku ta ndĩ mũndũ-wa-nja mwaganu mũno. Nĩ ũndũ-rĩ, ona nginya rĩu no kwaria ndĩraria nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩeha ona gũthirĩkio kũrĩa thirĩkĩtio cinyingĩhĩire. Eli agĩcokia atĩrĩ, thiĩ na ũhoro, Ngai wa Isiraeli aroĩtĩkĩra ihoya rĩaku rĩu ũmũhoete. Nake mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ, reke niĩ ndungata yaku njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Tondũ ũcio mũndũ-wa-nja ũcio agĩĩthiĩra agĩkĩrĩa irio na ndaigana gũcoka gũtuka gĩthiithi. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũcoka kũrũgama na igũrũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo karatathi 10. Kei tũrũgame ithuothe tũrore mũtharaba. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩo aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo kĩguo arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare na ngoro yaku. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, tũthikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa gatano thutha wa mũthenya wa kũriũka, page 52. Mwathani we kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mothe magĩrĩire, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie twĩciragie maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrwo Roho waku Mũtheru, na ningĩ atĩ twĩkage maũndũ macio nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩwe, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Amen. Praise and worship team, ukai.
tukwenda kuoya mweke ũyũ tugoce Mwathani na tumuthathaie nĩ tondũ nĩ atwĩkĩire maũndũ manene na no Ngai gwata mahinda-inĩ maya. Koguo me kũu mĩciĩ-inĩ ona mawĩra-inĩ, rekei tuthathaie Mwathani nĩ tondũ nĩ agĩrĩire. Amen. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩ magitagĩra na ũhotani mũingĩ, ngumo na ũgocira gũcokerera, ngumo na ũgocira gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgocira gũcokerera. Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa, ona yũndũkĩra we nowe Mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, ngumo na ũgocira gũcokerera, ngumo na ũgocira gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgocira gũcokerera, riumagarĩro rĩakwa, ona yũndũkĩra we nowe Mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, ngumo na ũgocira gũcokerera, ngumo na ũgocira gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgocira gũcokerera. Nĩ kwarĩ Mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babironi, nĩwe waka Isiraeli, atũreme ngombo bũrũri ũcio, ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanaga imũrĩ werũ-inĩ, ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, ũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo, Isiraeli matahwo, nĩ tondũ nĩ kũgĩire karagu agatũma ririkanagia thũ, Kenya mathani make ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanaga imũrĩ werũ-inĩ, ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, ũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo kũrĩ rũgendo-inĩ, ng'aragu magatũma ririkana Misiri kwako, ũraga gũtĩka thĩinĩ witũ, ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanaga imũrĩ werũ-inĩ, ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩra nyĩmbo iria mainagĩra Ngai cianyu, hĩndĩ ĩrĩa marĩ othe mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra tũgombo, nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona macino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra tũgombo. Kaĩ mũtoĩ Ngai
kũmũinĩra twĩngombo. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ. Oya kamwe gĩkĩra rũciinĩ rũrũ ndathaie Ngai. Ti-itherũ Jehova nĩahotaga, ti-itherũ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, ti-itherũ nĩ Ngai ũhotaga maũndũ mothe. Mũthathaiye rũciinĩ nawe kũu mũciĩ, mwambararie nawe kũu mũciĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ wanamũrema. Arĩa gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, ti-itherũ nĩatũhotanĩire, ti-itherũ nĩatũrũĩrĩire, ti-itherũ nĩatũmenyereire. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũthenya rũciinĩ rũrũ. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe ũteithio witũ. Ngona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩngombo. Twagũtĩa Ngai rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twambararia rĩtwa rĩaku itheru Mwathani, nĩ kũmenya we nĩwe Ngai witũ. Thengio Mwathani tondũ nĩ ũtũhotanĩire, thengio tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire, thengio Mwathani tondũ nĩ ũtũigĩte muoyo na ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thengio Ngai tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte kũrĩ mogwati ona kũrĩ maũru. Nĩ twagoca na twathathaia rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa irathimo ciaku Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa gwĩka andũ aku wega ona me kũu mĩciĩ-inĩ Baba, ona me mawĩra-inĩ Mwathani nĩ ũmarathimĩte. Amũkĩra ũgooci kĩgongona gĩtheru. Nĩ tũkuonete Mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tũkuonete thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai, nĩ tũkuonete thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani, nĩ tũkuonete thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Tũcũthĩrĩirie na kũrũwe rũciinĩ rũrũ Ngai, o kũu ũteithio witũ umaga Mwathani. We nĩwe tũcũthĩrĩirie na tũkĩhota Baba. Thiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra, tũnyite na guoko gwaku kwa ũthingu Mwathani, nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. We wambararĩtio igũrũ mũno. Amũkĩra ũgooci wothe Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ningĩ twacokia ngatho. Amen. Thank you so much, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi Mungu ametupatia. Nataka kushukuru kwa sababu ya kila mmoja wenu. Asante kwa sababu moms wale wote ambayo Mungu amewasaidia kwa siku hii leo ambayo tuna celebrate siku ya wamama duniani. Niliangalia jana nika Google nikaangalia Mother's Day and it is a very big occasion. Ni occasion kubwa sana nchi kama kina Amerika, nchi kama kina UK na kina Germany na kule kwingine. Sijaweza kuchunguza ni nini watu wanaweza kula wakati na maandalizi na celebrations, watu wanafanyaga nini. Lakini najua kwamba wamama wangefurahia wakati wanapewa ka card, wanaweza furahia wakati wanaletewa tu flowers and na mambo mengine mengi ya kutufurahisha. Na kwa hivyo for all of us men, nataka wamama wafunge masikio and ili ndiposa Mungu anataka na vile Mungu ametupatia responsibility ya kuonyesha upendo kwa wamama. Na tukienda nyumbani, be it your mom, your wife, your girlfriend, your sister, you can just give out something like kama ni kumsalimia na kumwambia Happy Mother's Day. Nataka kuchukua nafasi hii on behalf ya leadership ya parish, PCC na the entire congregation to wish all our moms, wamama wote kwa congregation, a Happy Mother's Day. Na so wakati ambapo tumekuwa tukireflect na nikifikiria mambo ya mama, ninaona ya kwamba kuna maisha ngumu, maisha challenging kama ya mama. Because ukiangalia kwa struggle wakati wanalea watoto wao, wakati wanafanya ile kazi ambayo wanafanyaga,
Inafikaga pahali ambapo ikikuwa kugumu zaidi, inafikaga pahali wazee wana withdraw, na hakuna wakati mama anaweza withdraw kwa sababu ya watoto wake. Na so kwa this particular day, siku hii ya maana zaidi, siku ambayo ni ajabu, tunataka kucelebrate kwa kuangalia text ambayo iko 1 Samuel chapter 1 verses 1 to 18. Na kwa hiyo text ama kwa hiyo kitabu ambayo tumesomewa vizuri, tunaambiwa juu ya highlight characters tofauti, lakini kataka kunarrate ama kuwaelezea juu ya mama mmoja ambayo aliweza kufanya mambo ya ajabu sana kwa sababu ya kumtumainia na kufuata Mungu. Na hii ni text ambayo tumekuwa tukishare anytime wakati ambapo tuko kwa conferences, anytime tuko kwa fellowship, anytime ambayo tuko kwa gatherings ya mama. Tunaambiwa juu ya Hana, si kupata nafasi leo kuangalia exactly jina yake inamaanisha nini kwa Hebrew. Lakini tunaelezewa ya kwamba alikuwa ameoleka kwa familia wakiwa wawili. Najua huku Kikuyuni that is a very big issue. Kusikia kwamba mzee akona bibi wa kwanza, bibi wa pili. Those are still the demons, sama zile mashetani ambayo tunapambana nazo sehemu zile za Umasaini na kule kwingine. But here is a text ambayo tunaambiwa ya kwamba huyu mzee ambaye alikuwa anaitwa Elkana, na tunaweza elewa wakati wao kwa sababu ilikuwa kitambo sana, ilikuwa wakati sheria, kwa sababu this is an Old Testament, ilikuwa inakubali mzee aoe mabibi wawili. Na so lakini kwa New Testament nataka mnishike vizuri, kwa sababu sometimes mtu anaweza shikwa kwa njia tofauti, ya kwamba the church, kanisa haija support mambo ya polygamy. The Old Testament ilikuwa ina support wale ambayo utaola, lakini sasa for the New Testament it is a new covenant ambayo ilikuja through Jesus Christ, na ikaondoa zile cultures ambazo they are ungodly. So sasa tuko in a new generation ambayo it is in a new covenant kupitia kwa Yesu Kristo. Na so kwa hiyo tunaambiwa kwamba kwa zile familia ambayo imekuwa na that tension, and inatupatia image ya kwamba anytime especially kwa marriage kunakuwa na a third party, because marriage ina succeed wakati ambapo party iko ya watu wawili, a husband and a wife. So any other person ambaye anakuja akiwa mtu wa tatu, she or he is a third party. Ndipo tunaona ya kwamba kwa hii commotion yote, mwenye alikuwa tabu sana, mwenye alikuwa thorn, ni mwanamke alikuwa anaitwa Penina. Na kitu very interesting, hatujaambiwa juu ya imani yake kwa Mungu, hatujaambiwa vile alikuwa connect na Mungu, hatujaambiwa anything, lakini tunaambiwa Hana alikuwa so much connected na Mungu, but unfortunately alikuwa na kitu ambayo ilikuwa imemlemea, ilikuwa inamfuata, ilikuwa inamnyima usingizi. Na Hana anatusaidia tuweze kuelewa ya kwamba wakati ambapo tuko in a situation ambayo tunakosa usingizi, ni nini ambayo tunahitaji kufanya? Ni nini ambayo tunaweza fanya tukiwa watu wa Mungu? Because Hana wakati ambapo alipata hiyo battle na zile experiences ambayo alikuwa nazo, alifight vita na magoti. How many of us ambayo wanatafuta shortcuts wakati ambapo umejikuta in a situation? How many of us ambayo like let's say wamama ni wangapi ambayo wakati mtoto amechelewa, mtu unajipanga in a different way? It is so evil ya kwamba watu wanatumiaga nguvu ya waganga, wanatumiaga another man, unaenda unatafuta mwanaume mwingine ambaye anaweza kukupatia mtoto or something like that. So but Hana haku give up, aliweza kuomba na kaomba Mungu, lakini the other thing ambayo iliweza kumotivate ni kwamba the husband alikuwa anampenda. Tunaambiwa kwamba wakati anaenda kutoa madhabahu na anatoa Penina, lakini ya Hana alikuwa anatoa a double portion. So the thing ambayo ilikuwa ina encourage sana ni kwamba Hana aliweza kumake kwa sababu ya support ile ambayo bwana yake aliweza kumpatia. The support of a husband in a woman, it is so crucial in any single moment in life.
Na tunaambiwa kwamba but also Hana alikuwa are moho ingai, alikuwa mtu ambaye alikuwa anaomba Mungu, na mtu ambaye anaomba Mungu hawezi kuwa disappointed. Maombi inaweza chelewa, but Mungu anakupatia patience mpaka wakati wa Mungu ifike. Na so in this particular time aliweza kuomba despite ya ridicule, despite ya zile challenges ambaye alikuwa nazo, Hana alikuwa anaomba Mungu. Najua kwamba kwa calendar even in the Anglican Church kuna kuaga na wakati ambapo inasemekana kwamba the World Day of Prayer ambayo inakuaga ni wamama ndio wanakuaga wana participate. Wamama wanajulikana ya kwamba ni watu wa maombi, ni watu wa kuomba Mungu, ni watu wa kumlilia Mungu. So anytime wakati wa mama wanakosa kuomba, kuna kuwa na shida in the world. Na kwa hiyo tunaambiwa kwamba huyu mama aliweza kujidedicate na akaweza kufanya promises ya kwamba Mungu, ukisikia maombi yangu nitakufanyia ABCD. Na so even to all of us wakati ambapo tuko kwa families. Na hii message sana sana hii somo ningetaka kubase kwa moms. Ya kwamba wakati ambapo tuko na experiences ya familia, wakati ambapo tunapitia challenges, wakati ambapo kunakuwa na all those kind of things, tumlilie Mungu na kuna wakati tutakuwa disappointed. Na in the middle of prayers, wakati ambapo tunafanya those prayers, tuna make a covenant, tuna make an agreement with God. Unamwambia Mungu ya kwamba, je, Mungu ukinifanyia haya, nitakufanyia hivi. Na Hana aliweza ku make those promises kwa Mungu, na akamwambia kwamba Mungu, ukisikia maombi yangu na unipatie mtoto, nitamrudisha kwa nyumba yako. What are the agreements zile ambazo mmefanya na Mungu? What are the promises? Ile ambayo unamwambia Mungu ya kwamba siku ile utasikia maombi yangu, nitakufanyia ABCD. Is there that dedication ama ile commitment ambayo unaweza sema kwamba uko na so much commitment katika nyumba ya Mungu, and especially a role ya maombi? Kwa hiyo Mungu, kwa hii asubuhi ya leo, Mungu anatuchallenge na anatupatia a message ya kutuwezesha kuweza kujua tuweze kuwa vigilant in prayers, and especially moms, wakati huu ambaye tuna celebrate siku yetu kote duniani. Najua kwamba my life will transform because of the prayers zile ambaye my mother alikuwa anaomba. Same applies kujaribu kuangalia in families, lives zimechange kwa sababu ya prayers. Najua kwamba ile ushindi Hana ameweza kupata ni kwa sababu aliishi kwa magoti mpaka watu wakafikiria kwamba amelewa. Mpaka Eli mtumishi wa Mungu wakati alienda kwake alishindwa, aliamkia pombe. So to all of us ni a sacrifice na dedication ya kwamba lazima tuweze kujidedicate. Nataka kuwa encourage, muweze kusupport kanisa, muweze kuwa watu wa maombi, muweze kuwa watu wa kusimama na kupigana vita kwa magoti. Nataka kuomba ili ndipo Mungu aweze kutubariki. Na nataka wamama wote wale ambao wako nyumbani niweze kuwaombea, na wale ambao wako church, na wale wote wako kwa njia, wale wako kwa biashara zao, nataka niwaombee. Na niwachallenge ya kwamba muishi kwa maombi. Muishi kwa maombi. Mkitaka familia zibadilike, mkitaka lives zibadilike, muishi kwa maombi. Once nikiomba kwa sababu ya wamama, ningetaka pia kuwakumbusha kwamba leo ni Vicars Day ama leo ni Development Day. Siku ambayo tunatoa contributions kwa sababu ya ile kazi ambayo tuko nayo kwa kanisa. So ningetaka kuwa dedicate na ningetaka kuombea. Nitaomba kwa sababu ya those donations, niombe kwa sababu ya offerings, niombe kwa sababu ya any donation ambayo Mungu atakusaidia ya tithe. Also ningetaka kuwashukuru kwa sababu mmekuwa very supportive. Despite ya vile mkuji kanisa, lakini mmekuwa mkitupatia vitu zenu kupitia kwa paybill. So Mungu naye awe generous vile mmekuwa generous kwa kazi ya Mungu. Mungu, ninaomba kwa sababu ya siku hii leo, asante kwa sababu ya moms, asante kwa sababu ya zile vile umeweza kuwashindania, vile umeweza kuwasaidia, vile umeweza kuwapigania Mungu. Na kwa saa huu Mungu, ninaomba katika jina la Yesu uwe pamoja na wao. Na zile struggles ambayo wanakutana nazo every single day. Naomba Mungu kwa sababu maisha yao, naomba Mungu kwa sababu ya mafamilia zao, naomba ya kwamba Mungu uwe pamoja na wao. Ninaomba Mungu kwa sababu ya donations zile zinatolewa kwa hii kanisa kupitia kwa paybill or any other form ambayo watu wanaleta kwa kanisa. Ninaomba Mungu uzibariki Mungu na multiply na uone ile sacrifice ambayo Wakristo wetu wanafanya every single day. Naomba Mungu kwa sababu ya special donations kwa sababu ya siku hii leo ya Vicars Day. Wale ambao wanasimama, tunaomba katika jina la Yesu Kristo uwe pamoja na wao. Wakiwa guest, wapatie donations, wapatie funds.
Tunaomba Mungu kwa sababu ya wale wanatoa 10%, ya kwamba Mungu ibariki na ukumbuke mafamilia zao na ubariki kazi yao. Tunaomba Mungu kwa sababu ya offerings, daily offerings, na zile donations zingine zozote za Thanksgiving na anything ambayo itatolewa kwa sababu ya kazi yako. Naomba ya kwamba Mungu uzibariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. So utaona paybill kwa screen, utazitoa and then alafu najua kwamba Mungu atatubariki. Thank you so much my leadership team. Thank you Washiko. God bless you so much. Thank you praise and worship. Thank you IT team kwa sababu ya ku make sure kwamba hii service imefaulu. Kwa hivyo tutasimama sisi wote and then alafu niwapatie blessings. Nitapatia blessings na najua kwamba Mungu atatubariki. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo